Nĩ mũthenya ũkũngũĩrwo na njĩra ya mwanya thĩinĩ wa thĩ handĩki a mohoro magĩkũngũĩra wĩyathi wa wĩra ũrĩa marutaga gũkũ bũrũri-inĩ mũthĩ ũyũ gĩkũngũĩrwo na njĩra itiganĩte. Kaunti-inĩ ya Naikuru andĩki a mohoro manyitanĩire na arutwo arĩa marathomera wĩra wa ũmemerekia marokire gũtabania mũrũrũngano wa thayũ kuma kĩwanja-inĩ kĩa Railway na kũinĩkĩrĩria yunivasĩtĩ-inĩ ya Mount Kenya magĩtiriha na njĩra ya gũtarĩria moritũ marĩa mamakũragĩra maitho. Tũngĩgeria gũkompea thaa ici kũringithania thaa ici na mĩaka ya hau gabere, at least nĩ hathiĩte na mbere, although bado no tũtigĩtie. Ona ithuĩ no twende ũgitĩri ta andũ arĩa angĩ, no maũndũ macio tũiguaga atĩ mũndũ nĩ arokire, mũndũ wa media atĩ tondũ nĩ arutire ũhoro arakorwo oragĩtwo. Tũiguĩte cases nyingĩ ta 2018 nĩ kwĩna andũ aingĩ marakorirwo mũndũ oragĩtwo nĩ ũndũ wa kũruta information. Rĩu ningĩenda ona thirikari ona ithuĩ ĩgatũhe ũgitĩri. Kaunti-inĩ ya Uasin Gishu maũndũ no taguo makũhanaga andĩki a mohoro magĩtabania mũrũrũngano wa thayũ na mũthia manyitanĩra gũtheria mũciĩ wa Kipkaren. Nĩ mahinyĩrĩirie kĩhoto kĩa andĩki a mohoro gũthingatwo na oho mahinyĩrĩria bata wa andũ gũthaitĩra marĩa maturigicĩirie. Ni kutoa hakikisho kwa media houses, the journalists, that the government will guarantee you freedom, will guarantee you access to truthful information, and that you also enjoy the responsibility to share facts and not fiction. Kaunti-inĩ ya Embu andĩki a mohoro nĩ manyitanĩire gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ na njĩra ya mwanya kũrĩa maũkũngũĩire na njĩra ya ũhandi wa mĩtĩ. We call on the authorities to give the media a working space, to give them freedom to do their work as per the law set in the country. Nĩ mahinyĩrĩirie aruna ao kũgĩa na waragania wĩra-inĩ wao nĩ amu nĩ manyitaga itemi inene na rĩa bata thĩinĩ wa bũrũri harĩ kũmũrĩka maũndũ marĩa makoretwo magũmĩire mũingĩ.